Matereba magana mana nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kuma kũrĩ ataaramu wa maũndũ ma ũmenyereri barabara-inĩ a rũhonge rwa NTSA makĩnyitanĩra na maabitha a borithi na atarani a kambuni ya Directline ĩrĩa ĩteithĩrĩirie kũharĩrĩria gĩikaro gĩkĩ. Kũringana na arũgamĩrĩri a 2NK, gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa bata na nĩ gĩgũkorwo na ũguni kũrĩ matereba ao. Mathiĩ na mbere kũgeria kumenyerera ngari, kugeria kumenyerera driving, kugeria kumenyerera tutikagĩe na accidents nĩ ũndũ wa maũndũ ma fatal accidents, nĩ tondũ maũndũ macio rĩrĩa moka nĩ ithuĩ ene ngari makomagĩra. Arũgamĩrĩri a Directline nao matarĩirie bata wa ũnyitanĩri ũcio na kuga magũtigĩrĩra motungata ma ũkuui nĩ matwarithio na njĩra ĩgwete. Here today is actually sensitizing the drivers and actually training them the process on whenever an accident occurs, the claim process until a claim is determined, the court process and all that process is involved whenever a claim is reported at Directline for purposes of having those claims paid and settled. Kirioguo, matereba nĩ moritio gũkorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩa marĩ barabara-inĩ na mũno rĩrĩ mbura nene iratanywo kũringa ihinda-inĩ o rĩothe kuma rĩu. Nĩ tũkwenda tũnyitanĩre maũndũ-inĩ maya nĩ biacara no nao magithio na mbere gũtũteithia ũguo maratũteithia na matiũkĩte ũru nĩ tondũ twatwara makaya maitũ nĩ marekate nĩ maratwerera koguo tukaigua tuiganĩire nĩ Directline na no tũkũhoya members aitũ metĩkĩre andũ acio nĩ maratũteithia. Whenever an accident happens or an accident occurs, the drivers are afraid of reporting this accident because according to them they believe that it's a criminal act, but as an insurance company we need to make them understand that it's an accident. And that is the reason why you take insurance, to be covered whenever a risk occurs. Technology uri irathi yukite nogu namo maundu marathi mokite meru koguo nikyo turihetwo haha nigetha tugie na umenyo na tugie na ukuoku. Ndu gya keri ni uhoro wa insurance ino ya direct ni tuteithagia muno tondu hindi iria turamenya tukuite andu turi under cover ya direct na ndikoragwo na mathina maingi. Handu-inĩ ha Inoro TV de county-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.